Kuma handũ Nyeri ya Roma na nginya nja ya kaũntĩ ya Nyeri, anake na airĩtu aya mekinyĩtie haha igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũmaingĩria mũbango-inĩ wa thirikari ya kaũntĩ kũmahe gĩthomo wĩra-inĩ ũrĩa mathomete cukuru. Gavana Mutahi Kahiga augĩte thĩna mũnene wa andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wagi wa wĩra. Na rĩmwe amwe maumagwo wĩra nĩ kwaga ũmenyi wa wĩra ũcio, na nĩguo kaũntĩ ĩrageria kũmahe. Mbeũ njĩthĩ maraga kũheo wĩra nĩ kwĩrwo matirĩ na experience. No gũtirĩ mũndũ ũramahe mweke magĩe na experience kana ta tajiriba ĩno. Ithuĩ tũrĩ kaũntĩ nĩ tũrakũhe mweke mwaka mũgima. Ithuĩ nĩ experience tũramahe, na tũramahe experience ya mwaka mũgima. Mũndũ agoka akandĩkwo nĩ thirikari ya kaũntĩ akagĩa na kanya ya gũkorwo akĩgĩa na experience nĩguo ahote kwandĩkwo, no thirikari ĩno itũ. Arĩa maramũkĩra mĩeke ĩno maugĩte nĩ marona nĩ gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene, kuona nĩ marona ha kũroka handũ ha gũikara mũciĩ. So it's preferable nĩ ũndũ wa experience, na nĩ ũmenyaga how the government works, and like for example for me ni extension work most of the time, so in the government ni gũkoragwo na resources cia gũkinyĩra arĩmi na such experience. Most of the time thĩinĩ wa cukuru tũthomaga theory work, na this time around nĩ tũhetwo chance ya gũthiĩ into the practical bit of it. Koguo ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ gũkorwo ĩ successive. Na amwe arĩa makoretwo maugereire nĩ monete umithio, na rĩrĩa megũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ mamũkagĩra ciringi 10,000 o mweri cia mahũthĩro. 2018 rĩ ngĩ apply na ngĩoywo ngĩruta wĩra ihinda rĩu under the county attorney's office. After hau ũguo rĩ wĩra ũkĩa ngĩgĩa experience biũ, na ngĩbundithio ũrĩa mawĩra marutagwo ofici-inĩ ya county government. Arabu wĩra ũkiumĩra gwa county public service board, ngĩapply na hau nĩho ndagĩire wĩra. O mũrutwo akanengerwo mũndũ wa kũmũnyita guoko kana mũtiri nĩgetha akamuonia ũrĩa wĩra ũyũ ũrutagwo. Nĩ tũmaheaga tũbeca tũnini twa gwĩteithia, twa kũgũra thabuni nĩgetha tũteithĩrĩrie kĩrĩa mũciari nake akoragwo akĩheana. Na kĩndũ kĩu kĩmwe gĩakĩo nĩ atĩ mũndũ wĩna degree nĩ tũmũheaga 12,000 o mweri, mũndũ wĩna diploma tũkamũhe 11,000, na mũndũ wĩna certificate tũkamũhe 10. Kaũntĩ nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ wĩingĩ wa aruti a wĩra, no Gavana Kahiga kauga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ andũ aya, na gĩkahe kaũntĩ aruti a wĩra a rũciũ. Ikundi icio igĩrĩ tuoete mbere nĩ twandĩkĩte hakuhĩ andũ 50 kuma kũrĩ o. Na kĩrĩa tũreka nĩ kwerũhia civil service, tondũ andũ no marathiĩ magĩkũraga, tũgagĩthiĩ ta ũrĩa gĩkũyũ kiugaga, wathiĩ ũngĩkũra wongagĩrĩrwo kabici. Nĩguo tũreka na njĩra ya kũharĩrĩria aya. Matanya ma thirikari ya kaũntĩ ya Nyeri nĩ kũhe anake na airĩtu aya mweke wa gũkorwo makĩgĩa gĩthomo kĩrĩa matahotire kũgĩa thukuru. Namo ma arĩa maraheo mweke ũyũ nĩ kũgĩa gĩthomo gĩkũmateithia gũkanona wĩra rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.